Njanjo ya homa ya murimu wa Covid-19 nĩrĩkĩtie kuhitukio nĩ bururi wa Ngeretha kuria itanyitwo kwambiriria mihang'o ya kuheana njanjo ĩno kuri muingi wa bururi ucio kiumia giukite. Agĩtũgĩria itacukia rĩrĩ inene rĩa kuhitukia njanjo ĩno muthemba wa Pfizer-biontech bururi-ini uyu ũrĩa ũgukorwo wa mbere thĩ yothe kwambiriria kumiheana kuri muingi. Prime Minister wa Ngeretha Boris Johnson nĩ athingatĩte kũria muingi wakuo wĩtĩkĩre kumĩhũthĩra nĩguo kũhota kũhũrana na murimu wa Covid-19 ũrĩa ũthingithĩtie thĩ yothe. I know that the whole House will want to join me in welcoming the fantastic news that the MHRA has formally authorised the Pfizer vaccine for Covid-19. Oho muikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũthondeki wa ndawa bururi-ini ũcio Albert Boula nĩaugĩte nĩ mahũmũka mũrigo ũrĩa ũkoretwo ũritũhĩire muingi wakuo kuona andũ mirioni 1.5 nĩ marĩkĩtie gũkua kumana na gũtorio nĩ morũrũ ma mũrimũ ũyũ thĩ yothe. For many months in between were much lesser Delhi patients, much more were the patients from the surrounding states. Now we are back to the situation where the people from surrounding states are much lesser and Delhi is, I'll say, bursting beyond its seams. I would like to pay tribute to and to thank all those who have made this possible. It is the protection of vaccines that will ultimately allow us to reclaim our lives and get our economy moving again. Kuhana ũguo bururi wa Kenya no ũrageria kũhitana na mũrimũ ũyũ kuria namba ĩno no ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka oro muthenya. Ũmũthĩ arwaru 961 nĩ monekanĩte gũkorwo mena mũrimũ ũyũ gũkũ bururi-ini, gũkũ andũ 10 magĩkua rungu rwa mathaa 24. Namba ya arĩa othe arwaru bururi-ini ĩgĩkinyĩra andũ 85,130, nayo namba ya arĩa othe makuĩte kuma rĩrĩa mũrimũ ũyũ waingĩrire gũkũ bururi-ini ĩgĩkinyĩria andũ 1,488. Hamwe noguo arwaru 78 marĩ wodi-inĩ ya ICU, gũkũ angĩ 33 makĩhũthĩra rĩera rĩa kũhuhia mathibitarĩ-inĩ matiganĩte kũrĩa arigitani marageria njĩra o ciothe nĩguo kũhonokia mĩoyo yao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.